riu niki athuri ari atu okunjora guoko na ndikurara muno na nikunjoera oguo makanika aitu twendete. Bwana asifiwe. Amen. Onareme mweno yo, hallelujah. Amen. Wana JCM, Bwana asifiwe. Tui guku muthenya wa umuthi, turari guku muthenya wa ira, ona turi guku nginya muthenya wa rucio, na tukite nigetha tugwatie itura ria Nyahururu, the compassionate spirit. Amen. Tumugwatie undu ucio wa kuiguanagira tha mundu na uria ungi. Amen. Korwo thino andu no maiguanagire tha, gutire mundu ungianararira hakuhi na kuria wikara. Nituraiguana athuri na makanika. Ta imagine jirani yaku muthenya ucio ararire wari na mituiri ndiro andu arugaga yothe, no tondu wa ngoro yatha kuma umuthi itura riri niri kugia ngoro ya kuiguanira tha, nigetha na mwijeci ya nduthi haria gutana tuka hwaini mukoranagia ni ukuwite mundu akwira mani ndinakuwa mundu ukamwira kaigana riri gwaku gutikarariro rucio waku wa school digiri ndehere mbeca kavahura kuguru. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nikio tukite na muthenya wa rucio mwitikire tugacemania DB nigetha tuhingure ngwataniro ino ya kuiguanira tha guku, nigetha tungetanagie na tuhunjie injiri ya kuiguanira. Ni mwendete injiri ya JCM nigetha andu marutane irima mundu uria murigainie ndakanetwo muthini na ni aragoca Ngai. Gutire mundu wi thina thino, mundu ahanaga tena thina ni gutiganirio ni andu, no mundu uria wonekaga tena thina angikuhiririo ni andu mamuhimbirie thina wake ni uhumbiragwo. Praise the name of the Lord. Mandiko moigaga naguo wendo ni uhumbagira mahitia maingi. Uguo ni kuga riria wina wendo mwakuhiriria mundu ucio ungi mumuhimbirie, gutire mundu ukonekaga tena thina gatagati kanyu. Mundu onekaga tena thina ni gutiganirio. Praise the name of the Lord. Uguo ona ngimuhunjagiria Biblia no nginya ndimuhunjirie uria muikarania guku. Tone uru muno meni ukaigua kwa mundu uria ungi ukinunga nyama na gwaku kuranunga thogi. Uciana cia mucio uyu ngiria gwatiriri ikai baba wa uria atungatagira Ngai cia mihianano itondu kuu ni kuranunga wega, uhoro ucio ugukinyio muthia ni kanitha. Amen. Angikorwo ateti ni mahea mundu muturi ya andu aria moi maundu ma kanitha wega, kanitha niguo ubatie guship maundu ma compassion, na nikio tukite JCM mucii wa Nyahururu, tondu to nginya mundu akuhe kindu giguguturia tene na tene, no akuhe kindu giguguturia muthenya umwe ugie mwihoko wa gweterera rucio. Ona andu aingi wigua makiita ni thina itaga tondanagia mundu ukumukuhiriria hindi iyo, ukore mundu ucio ena thina, mundu ucio ena ni kurarira arora ciana ciake akona kama ite na ite ciana, no angicomoka mundu aingi na mituiri ambe amereta bai muge mwarikia kuruga tambe tucire mukandano wake mukuigite haha. Andu acio ona mangirikia kuhagira ngima mahuna ni ukuigwa moiga ona tikwita tukwendaga ni gucuha, no ni kuhuna meka atia mahuna. Uguo ni kuga when you give, when you become a giver, you revive hope in someone. Praise the name of the Lord. Na niguo ndenda Nyahururu mwambiririe, you revive hope. Inywe thi haria muhunjagie na Pastor Victor mwikarania nake hau, mwikarania hau, iyo ni kanisa ya watu wote. Ona mundu ina rasta, ona mundu thii mwenjereku, mundu rekereirie nderu athienjereku, thiaga hau na nduthi yaku ukahoya mathaa meni urio kuu thiini ni ukaigua ciugo cia Ngai. Mandiko moigaga naguo witikio umanaga na kuigua kiugo kia Ngai. Praise the name of the Lord. Ndu matigatwarwo kanitha na nyahunyu, ni marekwo matonye kahora maikare thi gweta no kuhonoka kiumia kia mbere ukaigua bado, kiumia gia keri ukaririkana handu weteirwo ngoima,
no kamenya hati kwaga murati na ukoga ona kio muthe ukaigua oke ngoro yaje gukwira umehare itha wa Ngai ni arakwariria Jesu ni arenda wikare maisha mega na matheru ukanja kuigua waguciririo ndagika ngitugiuka tugakoraga na taigu kubara na tugoti tondu no wakindirikire thiini wa kiugo kia Ngai maundu maya no kahora tuthiete. Praise the name of the Lord. No makiria kiugo kiria kinene ni atiriri gatagate kando aria tuikaranagia nao hihi ni gukagia muci ukaranirwo twina kanitha ni gukagia muci ciana ikara mo guthoma twina kanitha ni gukagia muci mwana mugi akainokia acokia thia kande kwa wira wa gukama twina kanitha gwa ikaire ni kanitha cigana turigainie na micii iragwa ya ndoro ya cucu akuru na kanitha wi hau wa ihiga ona ungi ni wa ngoroba riu angikorwo kuhunjia injiri teo ni urugire tika bangitige tondu ni ndingihota kuhunjia ngi ni no hunjirie uguo. Praise the name of the Lord. Na ni njugaga undu umwe mundu ndaheagwo tondu ni muthini mundu aheagwo tondu ni watho wa Ngai andu mendane na matuike atugani nduheagwo tondu nduri nduheagwo tondu wi muthini uheagwo tondu ni watho ni njuga ukuhe wage kwamukira ni waimithia kirathimo ni ndirokunengera kindu nyone ndurenda kuoya ukio agikuhuraga ruhi urangiria ndathimo niki. Praise the name of the Lord. Irocio murigaini revive hope na nigetha ndimubundithie andu anyahururu ria murikaraga ta rocio murigaini mwire wikaire te kimuko mwire wikaire te kimuko mwire riu ona tigana kimuko mwire gwaku mucii kuhana atia asa akorwo akwira gutire mutu wa guoko iguru akwira gutire mutu niguo kire kumatha. Amen. Ndirakena muno tondu the Lord Storm twamiambiriria haha umuthi kumbiria Ngai turauge tukuria bia haria acoke kanitha-ini andu aria matari uhoti magathie ho magakora mutungatiri Victor makamwira ithuĩ tutikaire nengera mituiri wakwa gukario riria nanie ngagia ningacokio iri ndekiri atia ndoire nigetha nake mundu ungi akona rekei tuhunjie wendo tondu Kristo ni wendo. Praise the name of the Lord. Mundu ucio ungi ni atia gutindikwo ona mundu muoyo ni orire ndawa-ini na bangi-ini tigai kumwita ena giko rekei amukuhiririe muonie wendo na mukamwiraga kahora tiga ni nyamu ino ungiri sawa muno tiga ni nyamu ino men taruo no woka nywite nona ni thaa mugwanja na ni muri na mundu ungikara thi umuiguithie kahoro mwire njohi ndingitahikirwo ciana ndangĩigua no mungimugucia na wendo mumwire ni makosa kulewa mchana ni makosa tondu ngiona mundu uritwo thaa mugwanja ni kuambirie kunywa ithatu. Praise the name of the Lord. Mundu ndangiona tabarira ya thaa ĩmwe ucoke unjire mundu tekuona tabarira ya thaa ĩmwe no gwetereirwo atue ithe kana atue nyina. Praise the name of the Lord. Andu aya matangĩkwĩrĩrio na wendo ũcio tumakuhĩrĩirie naguo na nĩkĩo tũrauge tũtikwenda gũthi kũndũ na gũkũ tũka haha garage twĩte andu a nduthi haha twĩte makanika tũcire twĩ hamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũrĩkanĩra no nginya maũndũ meke atĩa no nginya maũndũ macenjie mundu ndatũraga handũ hamwe. Rĩu no igua aranjĩtia cia ranji no nĩ ekuonete cia kũnyua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ ekuonete cia kũnyua no cia ranji ikaga no mundu toyo nigetha anyiteri no akuhĩrĩirio na wendo. Are we together? No akuhĩrĩirio tu ero brother oka ndureka wega. When you desert somebody ni kuroraga ungiurira mundu ni kuroraga no ungikuhĩrĩria mundu ucio oka ni ajagia guthikĩrĩria mukamwira mundu wa nduthi-inĩ riu nduthi yaku mbeca ciothe ithiragira repair tondu wa thukuma matano matatu mathiragira kane-ini tani uritinda muthenya umwe utanatukai utananyua wone mundu ucio akoragwo ainie na matano augaga na ni mane kunyua kugiragia nyone mbia tondu gwagitukana na matano
umwira ona rucio ta wi imeona wakorwo na ngiri ukanja kumuhingura meciria ukahora mundu ucio mukiri na wiki wigwa akiwa ni ndigocoka gukobora nduthi ndina kibao akende kigirira haria negero gatuthi gakwa ndi hage ukahora tondu ni athii na mbere na kuiguka maitho mandiko moigaga atiriri nayo cuma inoraga cuma irieki. Praise the name of the Lord. Nayo cuma inoraga cuma irieki. Rekei tuhiganie ona tugithomaga mandiko ni turabatara kuhigania kimuturire. Wona mundu urora kaba umwira gya kuigana ni nderitwo na muthuri ucio twakoragwo nake haria garage na ni anjiraga ndirathie wega na kuwa anjiraga niguo kwandonya thina ini ndekora thinie. Praise the name of the Lord. Ndikwenda kumuiga tondu muthe turenda kwanjia crusade tene no ni ndiamenya haha tuna chairman wa nduthi chairman wa nduthi ukagera na hau thutha na twina mheshimiwa wanyu mama yao tuna mheshimiwa wa Shuka MCA wanyu, si mnapenda huyu mama ni amuhangagira Washuka ni mundu mwega nidi ati mukuru waku Washuka ni mukuru waku amen. Renda chairman wa nduthi atugeithie na at least agitunyite ogeni na andu nduthi ni wega Ngai aro murathima tugutua itua aigere nje muthomaga JCM Sunday ndura murehera physical mutiga guthoma online muthiage physical hau mugagikaria Victor nginya thaa icio thaa mugwanja o gatagati kanyu ri no he kuma mutungatiri wake namba no he kuma pastor wa thubiri o gatagati gaka no he kuma pastor wa Marumaneti no he kuma pastor wa kule witu thabi ucio no wako kwao niku kwanyu ni kia maina uta imagine wo ngihingura kanitha kia maina soke wenjuo wega uhana toraria maundu mena kuria mari soke wenjuo wega oneke toraria maundu mena kuria mari mundu ucio githe twatuike muthuri muthaka muno kanitha-ini ndio tumuhingurire kuria kia maina aikaranagie na andu kuu. Praise the name of the Lord. No nginya turute andu abata gatagati ka andu aya aitu nigetha uhoro uyu turaria wa kuiguanira tha wihure bururi ugima tondu ni uru muno mundu akoragwo na shopping ya 5,000 nyumba na neighbor yake ciana irauga mbu ni njoka gwatia si ni ukweli o nginya riu andu matonye roho wa kuiguanira tha ukamenyaga we uraria na giciko aria mararia na moko ni maria gaza marahia. Bwana Yesu asifiwe. Katuga hiyo ni chairman uyu wa nduthi na ni wega ira muratuonirie githomo kinene muno ati no tukinye uguo twanjie githomo mone kwehera na niraca wa mutinathi gukua murekire wega muno ni muratuheire githomo kinene muno kungi tuthiaga mucemanio gathukio ni andu a nduthi no inyue muraikarire hau ona muraruga gukira andu a JCM muratuthomithirie githomo kinene muno andu a nduthi a very big lesson and uhoro ucio ni turawaragia twauma hari turauga ni mwatutia muno mwathoma na ithui githomo nginya kiarika na ithatu na mutinehera na riu ndio ithaa riria mutengeragia andu micii ningumuhoera Ngai amurathi na kuria Ngai ona ni mugakinya Ngai arotuma destiny icio icoka no mundu agathie kuria Ngai endaga akamukinya. Amen. Chairman tusalimie na utukaribishe Nyahururu. Ario na are Anyahururu muriega mbere ni ngatho gucokia tondu wa muthenya uyu hari nini munene tondu twanetwo siasa-ini muno no kwa ihinda ria mbere ni turonire mundu wa Ngai ungihota gutwita atwire kiugo acoke atuhurie tondu wa mbere ni tuwi ni wega kumwira mwe karibu Nyahururu na ithuĩ tukuaga andũ othe ciana cianyu twaga gũkua aciari tukuaga ciana ciao cigĩthiĩ thukuru twaga gũkua aciana hwaĩ-inĩ tukuaga andũ arĩa macererwo
utuko nä ithuä tå inåkagia arä a nao macererwo makä magä ka wega na arä a angä macereirwo kå rä a tå nyå mba-inä tå rä a tå ingä raga ho thaa mũgwanja tå gakora nä thaa 8 cia å tukå. Koguo tå rä ona kawä ra ithuä tå rä andå a nduthi tå koragwo tå kä ruta, na no wega kuga atä ithuä tå rä andå a Nyahururu a nduthi nä twaikarire thä na tå kä gä a na kä rä ko tå kä rana to hingo ciothe tå rä taragwo kå rä a kå rä å ru, kå rä må thenya å rä kinya twä tagwo tå rä andå a nduthi arä a mekaga wega, na ngå iciria ona thä inä wa bå rå ri wa Kenya Nyahururu nä å ä kaine nä twä kaga wega ithuä. Å ndå wa kerä ithuä nä twehereire mbara, ona tene twaringagwo nä ngari tå kamä hå ra na tå kamä cina, twatigire maå ndå macio, twaikarire thä tå kä gä a na kä rä ko tå kä rana nä tå rä kaga wega rä u, na no wega må humbi witå nä watwä ka wega nä watå ririkania atä harä o karå gendo kangä tå tigairie ga gwä ka å ndå å ngä wa gå twara guoko gwitå mbere tå tware må ndå å ngä, na å rä a ingiuga nä atä nä tå kå geria na to å må thä tu, ona rä rä a rä ngä å rä cera-inä to rä gä å ka rä u tå gä ikare nawe tå rä ithuä kwa ithuä nä guo ona å ndå å ngä gä a å ndå å ngä kä rana rä ithä to wega. Ngai wa muoya må rathime na ngå ciria tå kä rä o hamwe. Asante njä John Theuri. Amen. Tupigie John makofi mazuri. Amen. Naigua statement hiyo, naigua wega muno ati manetwo mbara-inĩ, manetwo maũndũ marĩa mangĩ, no gũkaga muoyo kũgĩa bata na mũndũ gwa bata na ngoro. Ke ngwĩre ngoro ya mũndũ nĩyo kĩĩga kĩrĩa kĩa bata thĩinĩ wa mũndũ, na mwĩrĩ ũcio waheirwo kuage ngoro. Responsibility yaku nĩ gũkua ngoro, ndũkanamĩtware handũ ĩkũragĩrwo. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩ nguga andũ a nduthi a Nyahururu, Ngai witũ amũrathime, na niĩ nĩ ngwenda kũmũgwatia guoko gwa tha wega piũ. Na Pastor Victor nĩ aranjĩrire nĩ ekwenda mũbange twarĩkia kũhingũra kanitha, ũguo mũrĩ aranjĩrire nĩ ekũmũbanga mũmũtware children's home icio ciĩna thĩna. Na niĩ hĩndĩ ĩyo mũgatua gũthiĩ nĩ ngamũhe mbũri iria mũgathiĩ kũrĩa kũu, na ndĩmũhe mũtu mũtware mũciĩ ũrĩkũ, nĩgetha ngoro ĩno ya tha yanjie kũmũtonya, tondũ watonya handũ hena thĩna nĩ ũgĩaga hakiri cia kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ndĩrecokagia no rĩu nĩ ndeka atĩa, nĩ ndatiga. Rĩrĩa mũgathiĩ thibitarĩ ĩno ya Nyahururu, gũtuĩke atĩ andũ a nduthi ũmũthĩ moiga macerere arwaru, mũkuĩre mũrwaru karigũ na karia, karigũ na karia, wathiĩ gĩtanda-inĩ gĩake nĩ ũkagĩa hakiri cia kũmenya niĩ nĩ tha njiguĩrĩirwo. Kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ anjagia gũcenjia mwĩcirĩrie wake. Tũtige kũhũthagĩra andũ a nduthi o gũtonyia andũ itĩ-inĩ, na matonya itĩ-inĩ makagũithia gĩci makambatia kĩ amũrĩkage na erage andũ arĩa nĩo mandonyirio. Na hĩndĩ ĩyo ũrĩa watonyanirie rĩ arorete uma mbere aracũrania kaita angĩona mũndũ ngũruta haha nginya karandia nengi, kana tiguo. Rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte ona inyuĩ mwĩnji package muonanie mũrĩ andũ a bata na mũtirĩ andũ a raithi, kana tiguo. Muonanie mũrĩ andũ a bata na mũtirĩ andũ a raithi, atĩ mũndũ angĩigua atĩ nĩ ngwenda kũruta haro Nyahururu gũthũkĩra andũ a nduthi, kagũtangĩtuĩka nĩ ngwenda kũrehe crusade, gũgatuĩka andũ arĩa maraikara itĩ-inĩ cia kwanĩrĩria crusade ĩyo ĩroka nĩ andũ a nduthi. Praise the name of the Lord. Kana tiguo aciari itũ arĩa mwĩ gũkũ nginya andũ maugaga ta rĩu ira nĩ ndigũmweni ira ona comment cia andũ a online maraugaga watu wa nduthi wako na patience, mũraikarire ha nginya tũrarĩkia gĩthomo, na niĩ ndĩramenya ũmũthĩ mathaa macio mũraikarire hau nĩ ũngĩragũrĩte mĩtu ĩigana, kana tiguo. Mũtu ũmwe thaa ici tu chwani, tu chwani ti kũhũthũ. Ngũ icio ũrarĩa ngima ũkiugaga mbu, ici ũrarĩa ngima wa imagine ũramĩmondora ũgaita rĩithori. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda twĩte MCA atũgeithie. MCA atũgeithie, niĩ ndikwenda gwĩka ũndũ ũngĩ. Andũ a nduthi megũka haha niĩ ndĩmahoya, ndarĩkia kũmahoera mũtu ũyũ nĩ tũkũmũhe nĩgetha ciana cianyu ikari. Tũtinamũhe tondũ mũtirĩ, twamũhe tondũ tũrenda kũrathimwo. Praise the name of the Lord. Amen. Na tondũ andũ a nduthi nĩ ndĩrona ũrĩa mũigana ũrĩa ũgũtigara rĩu andũ aya angĩ othe ona kaba mombo ũmwe
mundu akiria kauga akera ciana ciake uyu wauma JCM akera ciana hikai maitho muranyitete ngima yake ugu ugai pastor cia rorathimo mutiuge ciana ikanyita ngima ikauga atia pastor cio arorathimo nindi Nairobi ngai agateithio mundu akahungutu kao gakanyongera mbiro ingi magana maya gatumana na pick up ikarehe gwa Victor mukagira aria ni igana makunyitira JCM Nyahururu ni turahunjia injiri njega ya kuiguanira tha ni kubati uguo niguo Jesu ekaga ona ithuĩ ni twirute gwika atia gwika ciiko cia tha. Karibu sana mama yao mheshimiwa, usalimia hawa watu kwa sababu wanakupenda. Ngai nĩ mwega, andũ a nduthi Ngai nĩ mwega na rĩndĩ ciothe makanika aitũ na aikari othe a Nyahururu mũrĩega. Niĩ ndikwenda kwaria mũno mũthenya wa ũmũthĩ tu wakwa nĩ wa pastor nĩ wa bishop ũrĩa ũkirĩte Ngai akamũhutia akona nĩ wega oke gwenda kũgweta maũndũ merĩ matatũ. Bishop andũ aya wauga nduthi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Nyahururu nĩ arĩ ngumo njũru mũno, no ti andũ a nduthi yeragwo nĩ ekaga ũru mũno, no andũ a nduthi a Nyahururu andũ aya nĩo maheire kura, andũ aya nĩni manguaga ithe mũtingua na nduthi, nĩo manguaga na nduthi na nĩ andũ a bata na nĩ andũ athomu. Andũ a gũkũ Nyahururu nĩ andũ mendete thayũ mũno. Akorwo nĩ makanika ta maya maitũ gũkũ gũtirĩ ukabira, gũkũ twĩ kabira ciothe kana tiguo. Andũ arĩa othe marĩ gũkũ nĩ andũ a kabira ciothe, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wendire gũciarwo na kabira ĩrĩa arĩ nayo. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndingĩkũhoya bishop, rũciũ ndĩrenda kũmũhoya ihoya rĩmwe nĩgetha mũtũme bishop atũririkane rĩngĩ. Rũciũ tũcemanie haha DB tũkĩheo mũhunjia witũ wĩtagwo Victor Kuria na nyina tũrutaga wĩra nake kũrĩa kaunti Faith, andũ a moĩ Faith. Mwanake ũcio nĩwe ũgũkorwo arĩ pastor witũ na nĩ ndingĩenda mũno makĩria bishop ũgĩthiĩ. Andũ aya mena license cia warorona kinya cia ngari na nĩ andũ angĩ athomu no nĩ kwaga wĩra. Koguo ũngĩtwara narĩ andũ erĩ gũkũ taũni ĩno rĩ no njigue ndĩna gĩkeno, no njigue ndĩna gĩkeno tondũ nĩ njugaga ng'ania nĩ arutirwo wetagwo Macagi nake ũyũ mũkomedi ũyũ. Koguo ndĩrenda kuga atĩ nĩ wega ũguo wĩkĩte. Ithuĩ ti ithuĩ tũragwĩtire no nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ ũrĩa ũkũhutĩtie ũkona atĩ gũkũ nĩ wagĩrĩire gũka, gũkũ kwĩna mbeũ yaku na wĩtĩkia kwĩna mbeũ yaku. Rũciũ niĩ kũrĩ andũ ndereire Victor marenda kũnjoini kanitha ũyũ waku andũ 10 ngamarehe hau harĩ Victor, na nĩgetha Victor arĩkia kũhumbwo ũguo Sunday andũ arĩa akũrũ nao magathiĩ harĩa kanitha-inĩ nĩ makonwo nĩ mũhunjia mwerũ kana tiguo. Ithuĩ mũtingĩkena tũre andũ maumĩte ngari ici ciothe makahĩtũka mataũni manene kaunti nyingĩ ũgoka gũkũ nĩ tondũ nĩ Ngai ũragwathire na tondũ nĩ njũru ũciarĩtwo family ĩrĩ thĩ ũgoka wambatĩte na nĩkĩo ũtangĩriganĩrwo. Andũ aya no angĩ maumĩte ũngĩthiĩ haha ndĩna gĩcagi gĩtagwo Maina Estate, kũu kwĩna andũ 31 kuma hau ndĩna kanga ĩngĩ 1 2 3 kanga 13 gũkũ thĩinĩ wa Igwamĩtĩ ward. Igwamĩtĩ is the second largest ward in the whole country, ĩrĩ na andũ 53 na 600 ma twendi ward ĩmwe. Ndwarĩ ũndũ mũhũthũ wa andũ aya kũamua kũndeithia tondũ ndĩkĩtwo nĩ arũme 17 na anyua 18 no andũ aya magĩtio ona ndĩna irema nĩ maugire makwenda. Ndingĩkũhoya ngwĩnyihĩirie ririkana andũ aya. Haya ũndũ ũrĩa ũngĩ ta rĩu andũ aya rĩ nĩ marĩ sako no ngũhoe kaba ngagerio na nĩgũcaria mũgeni wa gĩtĩo. Andũ aya mangĩgwĩrwo kanitha ni kamwe tu thiĩ ndĩmarĩrie na ngathiĩ kũrĩa kwanyihiria rĩ anake andũ a nduthi ka mwĩkuo andũ a nduthi mwĩkuo vijana muko andũ aya macarĩrio kanitha ni kamwe ũhoro wa raini ndũkorie kũrĩa kwanyihiria. Andũ aya nĩ magũthiĩ ũguo ũigue mena kabathi kao na andũ aya nĩ athomu na matũkũ kinyanie nguagwo nĩ nduthi ici niĩ ngakuo na ndirĩ ndona mwanake wa Nyahururu no ũmwe akĩmisbehave ũru kana ũkaigua nĩ araire no tondũ wa kũmena ciana citũ. Ciana ici nĩ thomu mawĩra nĩ magĩrĩire igwĩka atĩ na nĩ agĩire mũtumia andũ agire ndũĩte rĩu na gũkorwo mũruti kũrarengarengwo ko mena kanitha ni kararehe kĩndũ nĩ magũthiĩ bengi mathiĩ magũre eka 10 magayane mũndũ kaburoti na andũ aya mone ha gũikara. Niĩ ndikwenda kwaria mũno, gwenda kuga Ngai wa mwaro mũrathima inyuĩ mũkĩte gũthikĩrĩria no nĩ ndamũhoya ta ũrĩa Ngai atũraga matu-inĩ nĩgetha tũhumbe bishop ũyũ riri. Rekei rũciũ ithuothe tũcemanie kũ ũmũthĩ ũyũ njagĩrĩire gũkorwo marirare wĩra
na ndauma mucemanio ri panari wa thibitari to ni ndirenda kuhingura thibitari andu a Maina mwekuo riu ni ndirahingura thibitari ria nene ni roka kuneneha thibitari ya Nyahururu iraciara kana getagwo Maina hospital kuu nikuo gugukorwo na thibitari ringi yake koguo ri ndatiga ndigeta wira wakwa wothe njoke hutie maguta maya mundu ehutirie tugici uri uguo na nie ni njue ni nguthie kuraihu na ni muhoere wira uria mwaheire mureke ndute ni moyo uria njikite na ni moyo haria ndigitie mureke ndikie wira wakwa kahora gwa kahora na nie tiga ni andu aya Ngai andu a Ngai marugamite nani tondu nani ni ndatinda maundu mothe ngetikira guikara hari andu a Ngai na maguta mati moneki andu ao na matiorotagwo kira itu ucio twetikira gwikira riri mwanake ucio gwitwo Victor andu a nduthi ngenda gukorwo mwikirite reflector tuikare haria Victor hubo nguo tucokerie Ngai witu ngatho gutire kanitha ciothe cihoyaga Ngai witikira itugathi haria na muigwe mwe mucie muhunjia na andu aria othe mokite wodie nao etagwo Igwamete 001 Igwamete finest na mjisikia muko nyumbani ithe turamona aya ni andu a bata ona ikari othe akoni makanika ta maya no kugie muthenya Dithemba no tuke uikare thi one wo ikare thi na andu aya makanika uke uge undu warie nao tondu ona tiaregi bora ni mathikiririo bara ni uigue thina uria menaguo na macio manini Ngai wa mwaro murathima na muigue muiganeire rucio tucemanie na macio manini mwetekere tuheana gitio guku kuri na ageni mokite ona ungikorwo no wikwaria muno wetekere ageni aria mari guku matumitwo ni Jehova na mokite guku ni tondu kuri gitumi kiria gitumite Ngai atume Bishop guku tondu ni thina uria twinaguo Ngai ndatumaga andu handu hatari na ki guku kuri kanitha irenda kuhingura iri gutuokwa from nowhere to somewhere. God bless you all. Thank you so much and God bless you. Thank you. Amen. Tuhorere mheshimiwa witu rwiro wega mama yao asante ni tondu wa gwikarania na andu aya wega ni njugaga okiugo kimwe karania na andu wega makuhagiririe na o hindi yaku ya gukuhiriria yakinya no magagukuhiriria kuri gitonga kimwe itura ria uringi akuirwo giatumanaga mbeca itura riu na gikandika hau iguru mugie na thayu no gitiathiaga muthenya umwe ni giakuithirie muka andu othe itura o mundu andikaga bahasha na akandika mbia akandika na mugie na thayu gitonga giacokanirie bahasha hau no gutire mundu wekire atia wathie uguo guthiaga ni undu wa bata kuja hapa mama uka naitwa nani ana kwani nakulaga mgoka si mimi naona ana unaishi wapi hapa umeolewa hawa ni watoto wako amen ero mundu toyo no wicire nda kumurora uguo no one tatara batara iri ti mundu ra batara riu ni guthia kuna unga ilikuwa imefunguliwa si ndio nani atakuja hapa Jeff kama kigonyi hapa jambu mnaegere mutumi huyo kama mutugaka enda upikie watoto wako ndio enda upikie watoto wako si ndio tumio cio aguthia gwe tigedo kenge aguthia gwetha oyo tware hano gwe guthiaga etha mali thiko inya ithano gitinagia mwihoko wa rucio rugoko Ngai ndimwire andu manjuragia atiri we umenyaga ati mundu ina thina ikumbi riaku mundu ina thina utangikiri. Praise the name of the Lord. Sasa